Nĩ magana ma aikari a Kĩmende na matũra marĩa marigicĩirie makĩrũrũngana nĩ wongerereku wa njohi ĩrĩa marekũĩra nĩ thumu. Aikari maiyũrĩtwo nĩ matũkũya marũrũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ nini ya borithi ya Kĩmende makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩgirĩtie endia a njohi icio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Borithi ci gũkũ na hatirĩ ũndũ ireka. Njohi gũkũ tũtirenda yendio ĩyo ĩretwo anga kagui na, na kandaya kandaya ĩ na kubero icio thigari ici haha hatirĩ wĩra irutaga itirĩ wĩra irutaga niĩ magĩraga mbia na niĩ ndĩ mũira thigari cia haha nĩ hongo theri. Za kulevya ziishe Kimende, uhalifu uishe Kimende, and you are not going to be intimidated by anybody. Kũringana nao marendekithia mbara ya njohi thumu mwena ũcio kũhũranwo nayo nĩ thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti kũrĩa morĩtie thirikari ya Kiambu kũmũrĩka werũ mĩtaratara ya ũheani wa marũa ma irabu. Wabadilishwe juu wamezoeana na watu. Mkubwa mpaka mdogo. Ukifanya makosa polisi anakuja anakuambia wewe nakuja kukushika kesho. Sasa tunataka askari wahamishwe, tuletewe wengine wapya wenye hatujuani na wao. Turenda borithi maingĩre kũu thĩinĩ mamenye nĩkĩ kĩrendio kuo tokũmenyaga tokwĩrwo borithi aitũ ngwĩciria niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire Kĩmende tiga chief nyonete makĩingĩra kũrora nĩkĩ cirendio irabu ndirĩ ndona borithi na uniform makĩingĩra kĩrabu. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanĩtio o rĩrĩ mũingĩ ũcio ũthiĩte na mbere na gũcakaya ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa merĩkanĩte gũkua kumana na kũhĩnda njohi icio. Turenda ĩsecure ĩrore marũa marĩa ĩraheana na ĩrore kĩrabu kĩrĩa ĩhete marũa. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie atongoria ao kwĩyumĩria na kũnyitanĩra nao harĩ mbara ya ndawa cia kũrebia na njohi itakinyanĩirie ikĩro guothe rarĩ. Njohi ĩrĩa ĩkuo na njohi ĩrĩa ĩranyuo Kĩmende nĩyo njohi ĩrĩa ĩrathũkia maũndũ. Kiumia gĩthiru haha highway nĩ haragũthirwo mũndũ na ngari na arakua highway ĩno ĩ haha. Kiumia gĩkĩ hena mwanake ũngĩ ũmũthĩ akuire nĩ tondũ wa njohi. Nĩ kwĩrĩga gũkua mũndũ ũngĩ nĩ tondũ wa njohi. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩu ũrenda honge ciothe ciagĩrĩire kwarahũka na gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũhukia ciĩko cia wongerereku wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.